Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna ceceni nyingĩ ikuheaga kiugo, ona kwĩna ceceni nyingĩ ikurehagĩra nyĩmbo cia kũgoca Watheru, no kwĩna ceceni ĩmwe ĩrĩa tu wabatara kiugo gĩa ũthingu na ũtheru ũrĩroragĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte.
ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Watikana muoyo mudwe suranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwenye uvalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
kia na nderisukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nitwakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga nitwakwinyihiria muno we uyuritwo ni tha na we uyuritwo ni utugi ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe Jesu kigongona kia ma honokia ngoro ino yakwa na meciria makwa ona mwiri uyu wakwa theria mwiri uyu ni tondu niguo wamurite ugatua hekalu yaku na niguo Ngai kigongona kia matu-ini ukwihagiria no koima kiugo-ini giaku njiguirira tha rucini ruru Mwathani Ngai kigongona gia thingu no theru we utacenjagia na utagarurukaga we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndagitithukania na uru wothe wa Saitani ona ndagitithukania na uru wothe wa daimono ndagitithukania na uru wothe wa hoi mihianano ndeyohithania na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka wirore tukuruta kigongona-ini ni waku reke ukugocithie no gutiithie ni thengio ni gutwihokera kigongona giki kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma rucini utungata uria twihokeire twinie hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi utwihokeire utungata uyu ni tondu ni utwendete Ngai utwihokeirie utungata uyu ni tondu muthamaki wa thamaki ni wonete ni kwagiririo tunengere guo lake na ithuĩ tugutiithie na tukugocithie muthenya na utuku tugutiithie na tukugocithie riria kuri riũa ona riria kuri mweri ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihokeku na wi Ngai muigua tha na wi Ngai uri hinya muingi ni twagutugiria muno Jesu witu turekere mawihia na mawaganu maitu tutigithukanie na ihumo citu kuna iria itumaga tunyarare na twagarare watho waku tuciarirwo cikaro citete thakame nyingi tugaciarirwo cikaro ihoete mihianano ona ithuĩ tukaingira o itini wa thakame na tukainamirira mihianano no turekere ni tondu ni uri tha turekere ni tondu ni uri hinya tithero tungiuga tutiri waganu-ini kana mehia ni kwihenia tukwihenia no horo waku wa mani ukwaga thiini witu we wi Ngai hamwe na ithuĩ ona wi Ngai hinya witu ni thengio Jesu kigongona githeru we utacenjagia no utagarurukaga twi moko-ini maku tukiambiriria tungata uyu Mwathani ndagika-ini no na ithaa riri Jehova Ngai ambaniriria hamwe na ithuĩ twaririkana aria othe Mwathani maroimagara mari ng'endo-ini aria Ngai kigongona kia maroimagara ng'endo-ini itiganite aria marahuthira njira itiganite cia riera-ini cia thi nyumu ona cia mai-ini othe me moko-ini maku muthamaki wa thamaki mahuthirie ng'endo ici nigetha ritwa riaku Ngai kigongona kia mariture ho mahuthirie rugendo ruru we niwe ui minoga ya ng'endo ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithuĩ ona wi Ngai hinya witu wi mwihokeku maundu-ini mothe ni uri tha na ni uri hinya ona ni uri uhoti ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno
nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twaririkana arĩa marwarĩte mũthamaki mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, othe me moko-inĩ maku. Maruo ma mĩĩrĩ ĩno nĩ ũmoĩ Mwathani, na nĩkĩo ũrakuire ruo na mĩrimũ ya mĩĩrĩ ĩno kũgerera thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Jehova mũthamaki wa thamaki. Ũguo mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩwe ĩrakuire ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, ona ĩrakua mĩrimũ yothe. Igua tha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marwarĩte na magakoma mathibitarĩ, aya marwarĩte na magakorwo marĩ mĩciĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha mũthamaki. Mahonie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa me macini-inĩ, mũthamaki ringwo nĩ tha. Ngai mahonie no maringĩre kĩama kĩa magegania, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Wĩhonanagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Honia andũ aku Mwathani mĩrimũ nginya ya meciria na ya ngoro. Honia andũ aku Mwathani mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmĩte magonio mĩĩrĩ. Arĩa marĩ macini-inĩ marahũre, arĩa marekwo operation na arĩa mekĩtwo operation mahotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ twanengera na ciana citũ moko-inĩ maku. Reke twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Reke twarie ũtugi waku igũrũ rĩa ciana citũ. Twĩhokere rũrĩmĩ rwega rwa kũrathima ciana Mwathani, nĩgetha ciĩrathimirwo. Twahoya ũtũhithe hamwe na nyũmba citũ mũthamaki wa thamaki, ũtũhithe hamwe na atumia aitũ na ciana citũ rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩwe, nĩ tũrabatara kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jehova, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ũhe roho wa ũmenyo na ũũgĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũkanareke thinĩkanio na ũmwe arĩa ũnengerete Ngai kĩgongona kĩa ma. Reke tũmenyerere ngoro ici na meciria maya, nĩgetha tũnyitane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhote kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, tũkũgocithie na tũgũtĩithie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩ we Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ harĩ we Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni. Tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yeah.
meciria yuthuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni muhotani maundu-ini mothe. Wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV na ngamenya ni guthurwo tuthuritwo nie nawe ni Ngai na tukehokerwo wira uyu nigetha tuurute twi thiini wa mahoya-ini ma rucini maria Ngai witu atwihokagira tuhoe twi hamwe maria Ngai witu erekagiria kigongona-ini maria Ngai witu erekagiria kuriwe muciĩ-ini waku wira-ini waku na maundu-ini maku mothe nerekagiria wira uyu oi ni ukuhota kuruta na nitubatarite mahoya
nitubatarite kuigua kiugo kia Ngai nigetha gitureithie na gitutongorie muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo muno. Gwenda tuingire imwe kwa imwe thiini wa Jeremia 8 nituthomete Jeremia muraini wa mbere na muraini wa keri nituthomete, no gucokera muraini wa keri nigetha uririkane wega na ndigutaura undu kana nyongerere nigetha tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu, tunyitithanie kamuraini ga gatatu na kamuraini ga kana, na hihi kungihotekeka ri mugendi wa gatano. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega. Ni Jeremia 8 twambiririe kamuraini kaigiri, no nituthomete ni gucokera. Bwana asifiwe sana. Nigetha mamanikire riua ona mweri ona mbutu ciothe cia njata iria matuire mendete na magacitungatira na makarumirira kirira giacio, ona magaciraguria ona magacinamirira magacihoya. Mahindi macio matikonganio ona kana macoke guthikwo, amu magatuika ota rurua ruharaganie guku thi guothe. Mwathani arogocwo muno. Ati amu makahana ota rurua ruharaganie guku thi guothe. Bwana asifiwe sana. Githe ndwakinyita rurua ni niki? Andu aria marithagia ng'ombe ri cia zero grazing ri kwahatwo ri giko kiu nikio gitagwo rurua. Mwathani arogocwo. Kana kia mburi giko ta kiu. Uguo ri Ngai witu ni atuteithie ariu na ari aithe witu nigetha tuhote kuinamirira Ngai uria we, tutige kuinamirira Ngai cia riua, Ngai ya mweri. Bwana asifiwe sana. Angimainamagirira njata tondu angimainamagirira andu acio makuire makarahura mahindi mao, makarahura mahindi ma andu aria meigweta, makarahura mahindi ma thamaki, makainamirira Ngai tiganite. No riu andu aya Ngai witu arotuteithia muno tondu mahindi macio mathikuririe, maroho macio mathikuragia matikumateithia. Mahindi macio mekwaraga na kunja guothe mahane ota rurua. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu thiini wa Jeremia 8 muraini wa gatatu. Nakio gikuo ni gikeriragĩrio gukira gutura muoyo ni andu aria magatigara akiruka giki kiuru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hindi ino ni hindi iriku? Laini nino ya gatatu thiini wa Jeremia nitugucokio ni ibuku ria kuguuririo na ibuku ria Ayubu, tukiaririria uhoro wa maundu maria mari kuo na maundu mari uria mahana. Mwathani arogocwo. Hindi niguo tuiguaga maandiko moigaga andu makieraga irima tugwirei, wathie kwiikia irima ria maeriga gutahika ni uria thi rurire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wathie kuoya mukanda wiite ugakwira ai ihinda riakwa ria kuraga nari ria thirire. Bwana asifiwe sana. Woya kahiu wethece gakwira uria ndangurage asa. Mwathani arogocwo. Ni ndingikuraga. Woya micinga wirathe rithathi gakwira twagithitio hinya tutingihota gukuraga ithui. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ati nakio gikuo ni gikeriragĩrio gukira gutura muoyo ni andu aria magatigara akiruka giki kiuru, aria magatigara kundu guothe kuria ndamatwarithirie. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ngai witu arotuhonokia na arotuhotanira maundu-ini mothe. Ihinda ni rigukinya andu meriririe gikuo no matigukiona. Ihinda ni rigukinya andu meriririe kwaga gutura muoyo. Ona ihinda riu no rikuhiriirie na ni taikinyu. Mwathani arogocwo. Ihinda ni rigukinya ruo ruingihe muno keriragĩria gukua no ndurona gikuo kiu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tareke tunyitithanie na kamuraini ga kana nigetha tukinye haria ndirenda. Mwathani arogocwo. Ona ningi atiri we ni kwira ukamera
Jehova ekuga atiri anga he mundu ungigwa thi na ndacoke gukira. Nikio twihoya-ini ria kwirira tondu ithuothe ni twitikirite twi migwa, ithuothe ni twitikirite turi agu, ithuothe ni twitikirite ni tumite wega-ini wa Ngai, ithuothe ni twitikirite ni tumite njira-ini cia Ngai, ni twikite maundu matangigocithia Ngai witu. Ona ningi atiri we ni kwira ukamera u Jeremia tumira kanua gaku umere atiriri Jehova ekuga atiri anga he mundu ungigwa thi na ndacoke gukira. Mwathani arogocwo. He mundu ungigwa na ndacoke gukira. Rekei tutige uturika wa mwiri, rekei tutige uturika wa ngoro, rekei tutige uturika wa meciria. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai, na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai, na ithuothe twitikire gutwarana na Ngai, twitikire ithuothe twithi na gutire wi iguru ri ungi, twitikire ithuothe ni tunite maathani 10 ma Ngai, tuhoe kurekerwo, tuhoe gutherio, tuhoe kwamurwo, tuhoe kuririkanwo na tuhoe kuhithwo, ni tondu ni tunite maathani 10 ma uri uri hinya. Ti theru mihianano ino ihoeirwo o bururi uyu tukionagira, ti ona thi yothe. Ti theru waganu uria wikuo thi wikitwo ni ciana citu na tukawika o tukiroragira, o tukiugaga Jesu ni mwathani, tugeka maundu me magigi. Ngai witu turirikane no tuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome B. Kana ahitie njira na ndacoke kumiona. Ari na rithe witu hari undu mwe ungenagia wa kiugo kia Ngai ni gitumagiriria wega-ini muingi. Uguo niguo ibuku ria Roma yugaga. Njira iria ciothe tuhititie ari citu, ari cia ciana citu, haleluya, nitukumiona, nitukumiona. Ngai ni egututeithia. Thi ni njui ni twite itua ritu, thi ni njui ni twite turihia na turiaganu, no ithui ni njira turacaria ya kumira. Thi gutigwo hau na cira wayo, no ithui tumire ni tondu wa hinya wa uria watwitire. Mwathani arogocwo. Thi ni gutwiriire cira, no thi ndiraririkana atiriri ni njira uracaria ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarekei twitikire ni njira turacaria, tarekei twitikire ni njira turetha nigetha tuone haria tukumirira. Nayo njira ni turamietha ku? Turamietha kiugo-ini kia Ngai na uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Njira ino uretha Ngai witu araturirikania rucini rwa muthenya wa umuthi ati ni ukumiona. Njira ino uretha Ngai witu aratwira ni tukumiona thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo tutigutura nduma-ini, tutigutura twaragia o undu umwe, tutigutura tuinaga rwimbo rumwe, no nginya tumire. Na ihinda ria kumira ni ikinyu ariu na aria ithe witu, na Ngai etikire tuone njira ino narua tondu ni gukunderu na mathaa ni makunderu. Bwana asifiwe sana. Wona twacaria njira ino twi kiongo kimwe, meciria mamwe na ngwataniro o imwe ya Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, njira ino tutikumiaga ni tukumiona. Ni twaiguanira, ni tukuona njira ino, njira ino ni tukumitaukwo, njira ino ni tukumiona. No ndukamake, ndukamake. Ni weru-ini uria wothe ugereire, ni ruo-ini ruria ruothe ugereire, ni maundu-ini mothe maria ugereire thiini wamo, ni maguthondeka njira ino uracaria, na ni yakwerekera iguru kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Murigo wothe wanatitikithio, igenyo wanaigirirwo, mbara wanahurwo, gukirirwo wanokirirwo, kunyararwo wananyararwo, kumenwo wanamenwo, ni guguteithitie umuthi. Ni njira irathondekagwo na niyo nawe uracaria. Na wamiona woimirwo kuga wao, ndikugaga ndiragerera weru-ini uyu nigetha nyone maundu maya, ndigwiciritie kana ndieciritie, ndageragira ruo-ini ruru ni tondu wa kiugo giki Ngai. Ndirataukitwo atiriri Mwathani ati ni njira ndiracaria ya kumirira hariwe,
nĩ njĩra ndĩracaria ya gũthiĩ igũrũ, ya kumĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Njĩra ĩrĩa tũracaria nĩ ya muoyo-inĩ, njĩra ĩrĩa tũracaria nĩ ya gũtũũra tene na tene, njĩra ĩrĩa tũracaria kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ tũkũmĩona na nĩ tũmĩonete na tũtikũnoga nĩ kũmĩcaria. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Mwathani arogocwo. Ũngĩgwa thĩ ona wĩthambĩte, ũroraga ũũ ũgathiĩ, tondũ ndũgũtinda hau wagwĩra. Thĩ gĩciria nĩ tũtegete tũkagwa, ariũ na arĩ ithe witũ, twĩribaribire tene na twathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩgĩgũtuĩra ũrĩa ĩragũtigĩte ira, ĩgakora ĩhĩ ũcio nĩ mwana wa ithe witũ ũcio, ũcio arũgamire wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩkũ? Aca ti ũcio tũroiga, nĩwe. Bwana asifiwe sana. Thĩ na ngarari nawe, no nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũgũgũtoranĩria na ũrĩa ũgũtoranĩirie, tondũ wagwa ndũgũkoma tĩri-inĩ wĩgaragarie hau ta ngũrwe ĩkĩgaragaria rũru-inĩ. Mwathani arogocwo. Wagwa nĩ ũrokĩra rĩngĩ, na nĩ tũretĩkĩra nĩ tũgwĩte na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩkĩo tũkĩrĩte rĩngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũkĩrĩte tondũ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na mũnyaka na kĩrathimo na ũtugi cia Ngai ciĩ hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ twĩtaũkĩtwo na tũkemenya. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩtaũkĩtwo na ũkemenya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ harĩ mũtumia ndetagĩrĩra kũrĩa njatha-inĩ, na arĩ smart mũno, agĩtua gũka na nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ, agĩkuo nĩ bikibiki boda boda, nĩ ũndũ wa karũkũngũ karĩa karĩ kuo. Agĩũka akĩgũithio mũno nĩ bikibiki, akĩhana tĩri mũtwe, nguo yothe ikĩhana tĩri na yarĩ ya white. Arĩ very smart, no ũndũ ũrĩa ũkĩte gwĩka nĩ warũagwo naguo nĩ Saitani. Akiuga na hane atĩa, no ngũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ akinyire, akĩnjĩra na ndũkambe kũrora rũkũngũ rũrũ, nĩruo rwatũma menye Ngai hamwe naniĩ. Rũrũ nĩruo rwatũma menye rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ. Nĩ ndagwa ngĩũka na bikibiki ya ngũithia, ndagĩa gĩko njuĩrĩ, ndagĩa gĩko mwĩrĩ wakwa, no Ngai wakwa nĩ andeithia tondũ nĩ ndakinya kwa mũnyaka, ndagũthĩtwo handũ. Nake mũndũ ũramũgũithirie wa bikibiki arora no agũithia, tondũ nĩ kũrĩ mwĩhumbĩre ũngĩkĩrora woneke ũrĩa ũtariĩ. Akĩũra akĩmũtigania hau, oirwo nĩ ũngĩ, ona ndamũrĩhĩte na gwatuĩkire nĩ mamũĩ. Agĩtigĩra, akĩũra na agĩthiĩ, amũtiganĩrie hau agwĩte. Mwathani arogocwo. Nowe akiuga muoroto wakwa nĩ gũkinya harĩa, muoroto wakwa nĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno, no gĩkĩra ngoro yakwa hinya, no gĩkĩra ngoro yakwa, no kĩhe ngoro yakwa thayũ ũtungata-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũnyotere ũhoro ũyũ, rekei tũnyotere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko maratwĩra ona twagwa nĩ tũbatiĩ gũkĩra. Tigai gũikara hau mũrĩ, tigai gũikara cioho-inĩ ici tũmĩte Ngai arakara. Nĩ kwĩribariba na gũkĩra, nĩguo na tũhane ta mũtumia ũrĩa wathire gũkaĩra Jesu Kristo. Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui, na mũtumia ũcio akĩigua biũ biũ na matũ make, na agĩtaũkwo rĩerwo, na akĩnyita nĩ nderwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa niĩ ndariĩ na kĩhumo kĩrĩa njiarĩtwo na kũrĩa nyumĩte, tũrĩ aregani na ũhoro ũyũ.
kihumo gitu ni kia umaraya, kihumo gitu ni gia kuria kindu giothe ni kindu gikoroku. Ngui ni kindu gikoroku, ngui ni kindu gitangimakio ni nyama nungu, ngui ni kindu ni nyamu gitangimakio ni kindu gia giko. Bwana asifiwe sana. Na ngui no ngimihe nyama theru itungana na nyama ina giko no iriria. Ngai arotuiguirira tha. No mutumia agikiriria kimenya ni ngugiginyana nie, niekiraga ngoro ino yakwa hinya muno, ngona uthamaki uyu ni wa kugiginyana. Akimwira ii noguo mwathani, noguo mwathani. Haleluya. No riri akiririkania Jesu, ona ngui ri niriaga ruitiki metha-ini ya mweneyo. Ndikiri ngui nie, no reke njitikirie ndi ruitiki rwa kwamukira kiria ngirire, njitikirie ndi ruitiki ruru, na ndukaigue thina ngiria ruitiki, ndukaigue thina ngicuna thani, tondu ni kugiginyana. Ari na rithe witu Jesu akimuruthiriria akimwira, hi ona ndiri ndona gwitikia kunene u, ona Isiraeli guothe, ona Isiraeli guothe, tondu kuo gwathiriirio honokio, ndiri ndona gwitikia kunene u. No aria mari nja yo honokio mahunjirio niyo maingiririe honokio-ini muno. Bwana asifiwe sana. Niyo metikirite kiugo muno. Ona riu tutietigithiria ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ungigwa thi na ndacoke gukira, he mundu ungigwa thi na ndacoke gukira. Niyo ni kuri mundu gwaga ni tondu wa kuhurwo na ciugo. Mutumia ucio ni ndiciragia ni ari na right ya gucoka arakarite, no ni amenyaga no athiete kuhoya kirira kuri we, ni amenyaga no athiete kuhoya uteithio kuri we, ni amenyaga athiete kuhoya uteithio kuri Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Akimenya udathie kuri we ndari nyarara, toria thijiri Ngai manyararite nyumba itu, toni nyumba ya mawaganu, toni nyumba ya mehia, ni nyumba ya umaraya. Ngui iminaga umaraya muru. Bwana asifiwe sana. Na ni umaraya wa ihiko cia rume kwa rume, wa ihiko cia atumia na arume, wanake na iritu, na ni rugamagirira umaraya wa kihiko kia rume kwa rume na kindu gitagwo Sodom and Gomora. Mwathani arogocwo. Umaraya wa mbere na thutha. Jesu akiona giki ni giko gia kuma Sodomu. Hii ni uchafu wa kutoka huko Sodomu. Uyu ni roho wa Sodomu. Mwathani arogocwo. No akiaria nake akimwira ti wega kuoya mugata wa mwana wikirie ngui. Mutumia agitikira kunyiha, reke ndimwire ni tukubatara gwitikira kunyiha, na twetikira kurutwo ni roho mutheru wa Ngai, na twetikira kunyiha, tutigwitwa ni tuwi, tutigwitwa turi atheru. Akimwira noguo mwathani na ndirege. Haleluya. Uyu ni uhoro muritu na ni uhoro mwega, na ndirege mwathani, na ngetikira uhoro ucio, na ni matitheru kihumo giakwa ti kiega, andu aitu tiega, nyumba ya baba ti njega, ona ni njiaritwo umaraya-ini ucio wa ngui icio. Bwana asifiwe sana. Njiaritwo na ngarerwo na irio cia umaraya. Bwana asifiwe sana. Njiaritwo na ngarerwo na irio cia wendia wa njohi. Ndereirwo maundu-ini moru, ndereirwo maundu-ini me magigi, ndereirwo maundu-ini mena ruo. Uguo niguo tuhana ari na rithe witu. Tuciarirwo micii itangitiikana, micii itangiendeka, no ni njira turacaria ari na rithe witu. Na njira ino Ngai witu ni egututeithia ni tukumiona, na twamiona reke itugocithie Ngai. Mutumia uyu agithie gucaria njira no njira akimiona. Mutumia uyu agithie gucaria njira na njira agitungana nayo, tondu ni oimirire na ndakomire. Ona korwo ni athinikanitio ni mugambo, akimenya uria wawaria no we wohoranaga, na ni kumumenyithia aramumenyithia uria kwao gutari na uria kuhana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia, na Ngai witu arotuiguirira tha. Hinya no torania wa Ngai witu ni muingi, na reke itwirigirire Ngai. Gutira makania na guku barabara-ini tugwitwo family ciao. Uyu ni wa family iria yuraganaga.
Uyu ni family, uyu ni mutumia wa family ĩrĩa ĩtunyagwo mĩgũnda na gũkũ. Uyu ni family ya mũthuri ũrĩa waingatirwo. Ĩno ni family ya mũthuri ũrĩa woragirwo. Ĩno ni family ya mũthuri ũrĩa wa atumia 10. Ĩno ni gũtiramakania tũretwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gũtiramakania tũrerwo atĩa. Ona tũrũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai gũtiramakania mĩgambo ĩraria kerwo atĩa. Gũtiramakania tũracerwo na njĩra ĩrĩkũ. Gũtiramakania tũratemwo na njĩra ĩrĩkũ. No ũrĩa tũracaria njĩra yake, ũcio ndarairio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio ndarairio ngoro nĩwe, ndarairio ngoro nĩ niĩ. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Andũ no tũire ngoro nĩwe. Kĩrĩndĩ no kĩire ngoro nĩwe tondũ nĩ gĩkũĩ. Andũ itũra no maire ngoro nĩwe tondũ nĩ makũĩ. Arĩa mũikaranagia nao no maire ngoro nĩwe nĩ tondũ nĩ makũĩ. Nĩ moĩ wonje waku na wathe waku. No nĩ gũcaria tũracaria njĩra na nĩ tũkũmĩona. Mũtumia ũyũ wacaria njĩra atigĩrĩire nĩ aria na Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Nĩguo njiarĩtwo ũmaraya-inĩ. Njiarĩtwo nĩ mũthuri warĩ na atumia aingĩ. Njiarĩtwo nĩ mũtumia wahikĩte mĩciĩ 5. Njiarĩtwo mũciĩ ũtarĩ mwega wĩna roho wa ũmaraya. Mũciĩ wĩna roho wa ngui nĩguo ũnjiarĩte. Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo nyonekanĩire. Woi, ndionekanire moko-inĩ ma mũciĩ mũtheru. Ndionekanire moko-inĩ ma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ igweta na ĩrĩa ĩrĩ ngumo. Na ĩrĩa mĩtheru ĩrĩa ĩkĩonekaga ĩ mĩtheru tondũ ĩhatĩtwo nginya bara. Ndionekanire mĩciĩ-inĩ ĩno. Na ndiaciarirwo mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mũthuri wahikĩtie atumia 10 agĩteaga. Bwana asifiwe sana. Ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mũtumia wahikĩtio nĩ athuri 5. Ona ndiũĩ baba nĩ ũrĩkũ niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũtiethira. Haleluya. Tũtiethira ariũ na aarĩ ithe witũ tondũ nĩ njĩra tũracaria. Na tondũ njĩra ĩno ti andũ maramĩneana, ĩraneanwo nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũratũma tũmĩcarie nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Tũtiethira, tũtieharagana, no tũkũmĩona. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthikĩrĩria kĩigue ũrĩa tũkwĩrwo nĩ tondũ wa ũrĩa tũhana. Irema iria twĩ nacio mĩĩrĩ nĩ nyingĩ ariũ na aarĩ ithe witũ. Mawathe marĩa twĩ namo mwĩrĩ nĩ tũretĩkĩra nĩ maingĩ Mwathani ũyũ. Mawonja marĩa twĩ namo nĩ maingĩ, ona angĩ tũtibatiĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. No nĩ tondũ wa kĩhumo gitũ kũrĩa tũciarĩirwo. Nĩ igũrũ rĩrĩ nĩrĩo tũracaria ũthingu warĩo. Nĩ tũkurumanĩtio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ariũ na aarĩ ithe witũ. Angĩ nĩ twĩkorete ihiko-inĩ cia 3 na cia 4. Angĩ nĩ twĩkorete twĩkĩte maũndũ me magigi mũno. No nĩ njĩra ũretha tiga kũmaka. Nĩ njĩra ndĩracaria nĩ ndige kũmaka. Na nĩ ũkũmĩona. Na mũgambo ũgwetereire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atĩ noguo ona ngui nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Metha-inĩ ya mwene yo. Haleluya. Nayo njĩra ĩkĩoneka igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Njĩra ĩkĩoneka igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ tondũ wa kũgiginyana. Giginyana ũtigĩrĩre nĩ wona njĩra. Giginyana ũtigĩrĩre nĩ wohorwo. Giginyana tũtigĩrĩre nĩ tuma cioho-inĩ ici. Ona itwaragĩria mũthenya na ũtukũ tondũ nĩ cia gwitũ mũciĩ haha ũnyite mũno no ta ũkũ. Cioho ici tuohete rĩ nĩ tũwaine nacio. Akĩrĩ kuo tũciarĩirwo. Tunaijua mzuri sana. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ona igĩkũĩ na marĩtwa maku ciĩko icio. Ona ikũĩ nginya rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Mwathani arogocwo. Emirika gĩtaũ wĩtagwo atĩa rĩa gatagatĩ? Nĩ rĩgĩtũ rĩa gatagatĩ wĩtagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Eunice Wambui. Rĩkũĩ rĩu Wambui. Akĩrĩrĩo rĩtwa rĩa kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Tandĩka marĩtwa maku merĩ marĩa wĩĩtaga. Haleluya. Na Ngai witũ agũteithie mũno. Rĩtwa rĩaku rĩu rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩrĩo magongona macio na maroho macio makwanyu mũciĩ makũĩ. Na thĩ ĩno yarũthĩrĩrie kona ndũbatiĩ kuma kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Andũ marũthĩrĩrie makona ndũbatiĩ kuma njera-inĩ ĩyo. No nĩ ngũkena nĩ wĩtĩkio waku wa gũkĩra rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Tagwo Wangari. Rĩkũĩ ũguo. Itũra rĩu rĩkũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana.
kigongona kiu gikuyu guo gya kwanyu mucii mwathani arogocwo kiu kigongona gikuyu guo ritwa riaku ria gatagati Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha gĩa gwitũ gĩa kwamba ria Nding'uri na Waithĩra kĩnjũĩ gĩthire inyuĩ nĩ mũnanagia mũkĩnjĩta Bishop John nĩ gĩthire ũyũ wa Nding'uri ũyũ nĩ tũmũĩ wega nĩ njĩra ndĩracaria ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ njĩra ũracaria tiga kũmaka na nĩ tũkũmĩona tondũ njĩra ĩno ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ njĩra ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũtumia ũyũ athiĩ kũmĩcaria akĩmĩona nake ndamĩtigire ona kũmbwo na ciugo akirĩrĩirie tũkiuga nĩ kĩrũrũ biũ no nĩ gũkũrwo ndĩrakũrwo kuma kĩoho-inĩ gĩakwa nĩ mabiũ ũcio mũgambo nĩ wa gwitũ ũcio nderwo nĩ wa gwitũ ĩno nĩ word of knowledge ĩrĩa Jesu Kristo aragia nayo mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩwona marĩtwa macio Wanjikũ Wambui rĩu nĩrĩo ũĩkaine rĩrĩtaga rĩa kĩbandĩ gatagatĩ no ngiuga mũndũ wa gwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ũmenye akũĩ kuma wĩ mũnyinyi mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Macio wa Ngeci nĩ marĩtwa mega Pauline Ngugi Muthoni Anne Kariuki Waithĩra nĩ maitũ Waithĩra ndariganagĩra mũno ona gũtuĩka nĩ agĩire ũgũta wa kũrera ciana ndatũrerire athire tene Gathigia rĩu nĩrĩ Gathigia rĩ ũyũ akĩrĩ mũhĩrĩga Bwana asifiwe sana nĩ njĩra tũracaria tigai kũmaka na Gathoni nĩ haha Naivasha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Faith Gathoni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Stanley Monye no Monye rĩu Monye ũngĩũrio Monye nĩ ndũrĩ ndũngiuga no kĩhumo kĩarĩo kĩna meaning kũu igongona-inĩ icio rĩ nĩ ikũĩ ona itigwĩtaga rĩa gĩthũngũ tondũ nĩ ciũĩ nĩ rĩa kanitha aca moigaga nĩ Waithĩra Bwana asifiwe sana nĩ wa Ngarĩ nĩ wa Mbũi nĩ wa Njirũ nĩguo ciugaga nĩ Mũthoni ikũĩ ũguo Bwana asifiwe sana no nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa nĩ twagũire moko-inĩ moru matumbĩ maitũ magũire mĩciĩ-inĩ ya andũ athahu tũgĩciarĩrwo itanda-inĩ ciakometwo nĩ atumia 200 nĩ athuri 200 no tũkĩonekana nayo thakame ĩno ĩgĩũka ĩgĩtũthambia ĩgĩtũtheria nĩ njĩra tũracaria tiga kũmaka Bwana asifiwe sana Waceke Mary Kaguma Waceke mwathani arogocwo rĩa Agnes atĩ rĩtingĩgweteka tondũ ngũcio he marĩtwa mangĩ methagĩrĩrwo Ngai tũrĩa tũiguĩrĩre tha rĩtigakũmakie nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra nage gũcarĩrĩria twekorire mĩciĩ-inĩ ya mawaganu twekorire mĩciĩ-inĩ ya maroho mahana ngui no nĩ tũthiĩte kũrĩ Jesu witũ twĩnyihĩtie tũgacaria njĩra na igũrũ rĩgatũririkana na rĩgatũhotanĩra mwathani arogocwo rĩtwa rĩu rĩaku rĩtagwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩrĩo kĩhumo gĩaku rĩkũĩ rĩũĩkaine ona magongona mothe Mũthoni ekuo Gathoni ekuo Wambui ekuo Gĩtaũ ekuo mwathani arogocwo Wamũyũ menye nĩ arĩa metagwo Mũica Kamũyũ Bwana asifiwe sana nĩ ndĩmũtarĩria rĩrĩa Ngai arĩndeithia Ngai witũ arotũteithia ũhoro wa marĩtwa maya Ngai arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũhotanĩre nĩ njĩra tũracaria Njoroge nĩ njĩra tũracaria niĩ ona he hĩndĩ ndacenjagia rĩtwa o mũthenya
ndirikanaga ngithie Solo FM twathiaga mathaa maku mathaa thita twina pastor wetagwo Shadrack Kahonoki ndeitaga Pastor Ding'uri na rikihiti muno Pastor Ding'uri akimenyeka muno ugituika no ngoingira media-inĩ ingĩ ngeta Pastor John. Bwana asifiwe sana. Githiri ndireiteire guku gwakwa. Githiri ndireiteire guku gwakwa. Bwana asifiwe sana. Eni wa mbere no nginya wite Nding'uri na kuria nigetha wiihurie andu mamenye uri okuo. Kamwira mwecirie Pastor Nding'uri no ri na roiga ati ari no ucio raria ta Githiri no ta Nding'uri. Kamwira wecirie Pastor Nding'uri no ri ni unyitirwo kiugo ni unyitirwo ni mugambo. Bwana asifiwe sana. Ni njira turacaria ari na rithe witu. Hallelujah. Na ithuĩ tũtirĩ ya kwĩrirĩria gĩkuũ. Hallelujah. Hau ũkene mũno na wĩre Jesu nĩ mwathani. Uge Jesu nĩ mwathani. Ithuĩ tũtirĩ ya kwĩrirĩria gĩkuũ. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũhotanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũĩ gwitũ mũciĩ rĩ nĩwona rĩtwa rĩu Gĩthirĩ wa Wangari. Ithe mũtumia wakwa ndetagwo Wangari. Gĩthirĩ nyingĩ atumia ao metagwo Wangari. Aguka arĩa metagwo Gĩthirĩ arĩa tũtuĩtwo metagwo Wangari. Mahikagia atumia erĩ, Njoki na Wangari. No ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njĩra tũracaria tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ ũira ũrĩa andũ menaguo waku. Tiga kũmaka nĩ ũira ũrĩa andũ menaguo waku. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩ njĩra ũracaria na gũtirĩ mũndũ ũmĩonete. Ona acio maroneka marĩ athingu na marĩ agĩrĩru mũno matimĩonete. Ona acio maroneka ta merebu ya igũrũ mũno ũhonokio. Nginya matina magĩrĩra makũnja gĩthithi ũguo nĩ kũhonoka. Nĩkĩ? Nĩ kũhonoka. Matikinyĩte. Nĩ njĩra tũracaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona acio mahanaga ta mageragĩra maguta igũrũ. Anointing igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njĩra maracaria. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũthiĩ ũgakora marĩtwa nĩ mecokera. Ta rĩu cũcũ witũ etagwo Mwĩhaki. Niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio wa marĩtwa ũthiaga atĩa gwitũ. Etagwo Rakeri Mwĩhaki. Etagwo Rachel Mwĩhaki. Na no mũtumia wakwa etagwo Rachel. Gĩthirĩ akĩhikia Wangari. Gĩthirĩ nake akĩhikia Wangari. Hinya ũyũ nĩ mũingĩ. Tareke ngĩkwĩre Rachel Mwĩhaki rĩ nĩ waigua rĩ cũcũ ũrĩa waciarĩte my father. My brother ũrĩa mũkũrũ rĩ. My brother ũrĩa mũkũrũ rĩ ithe wa baba rĩ mũtumia wake etagwo Mwĩhaki. Amen. My brother wa kerĩ wĩtagwo Wallace Mũigai na Ngai amarathime na maririkane ndamagwetera kĩgongona-inĩ rĩ. Cũcũ wakwa mami witũ rĩ tondũ rĩu gĩkĩ nĩ Gĩthũmba rĩ etagwo Wambũi. Mũtumia wa Mũigai witũ etagwo Wambũi. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana wona. Hau nĩho tũrĩ. Marĩtwa macio magathi makaringana. O mũndũ akahikia mũka. Mũndũ akahikia rĩtwa rĩa mũka. Akahikia rĩtwa rĩa mũka. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Kĩu nĩ Gĩkũyũ kĩngĩ.
korwo ndathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa mahoyagwo kĩrĩra kĩa Ngai nyeni rĩ, ingĩetio ndegwa. No rĩu nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme na kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ kũrũgama wega mũgambo-inĩ wa Ngai. Nĩ njĩra tũracaria, ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũmenye ona niĩ nĩ njĩra ndĩracaria, ndikinyanĩrĩtie ithimi. Ndikinyanĩrĩtie ithimi, onawe ndũkinyanĩrĩtie ithimi. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ, marĩtwa macio ũrĩa mathiaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ, he mũndũ ũngĩ gwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩ twekorire tũgwĩte thĩ moko-inĩ ma famĩlĩ itarĩ theru, tũgĩkora twaciarĩrwo itanda-inĩ cia waganu, tũgĩkora twaciarĩrwo mĩciĩ-inĩ ya waganu. No nĩ njĩra tũracaria, ũhonokio na ndwarĩ witũ, ũthĩnjĩrio na ndwarĩ witũ kũringana na kũrĩa tũciarĩtwo. Mwathani arogocwo. No igũrũ nĩ rĩa kũĩ, igũrũ nĩ rĩa njũĩ. Ona wathĩ ũcio na wonje ũcio no hũthũ ũcio, ũyũ mũthamaki wa thamaki kĩnjĩra carĩria njĩra haha nĩ ũgakinyia andũ ako. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria. Mũtumia ũyũ akĩrwo ti wega kuoya mũgate wa mwana wĩkĩrie ngui, ti wega. Haleluya. Gĩa na ngoro ya kũnyiha na ya kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩaku kwĩrega na kwĩnengerana harĩ Ngai, nĩguo ti wega. Ona ndirĩ na thĩna na ndirege Mwathani. Ũhonokio ũyũ ndwarĩ witũ na ndirege, noguo nĩguo kũrĩ. Wario ũrĩa kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na Jesu ahũthagĩra discerning spirit, akamenya ũyũ no ndĩmũkũrire kuma kĩhumo-inĩ gĩake, no nĩ ngwarĩria kĩhumo gĩake, nĩ ngwaria ciugo cia kĩhumo gĩake ũrĩa itariĩ, nĩgetha ataũkwo na igue. Na etĩkĩra kwĩmunya, etĩkĩra gũkũrwo. Mwathani aragocwo. Etĩkĩra gũkũrwo nĩ egũkũrĩka. Na agĩtĩkĩra, mũtumia agĩtĩkĩra, ũteithio kĩoneka. Noguo Mwathani ndirarega, nĩ njũĩ nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ, nĩ njũĩ rũrĩrĩ rwakwa nĩ rũrĩkũ, nĩ njũĩ ũrĩa nduĩtwo ũrĩa atariĩ, no nĩ njiguĩte mũgambo waku. Ngaigua nĩ ũrariũkirie kairĩtu ka Jairũ, ngaigua nĩ ũrahonokirie Zakayo, ngaigua nĩ ũrahonokirie mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Ngaigua mawĩko maku, ngamenya nĩ ngũgũcaria na nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Ngaigua ciugo ciĩ cama warĩtie na mawĩko maingĩ wĩkĩte. Ndirakĩiguire nginya mũtumia Mũsamaria nĩwe ũramũhonokirie. Nilisikia hiyo maneno na ngĩmenya kĩhumo gĩakwa nĩ kĩũru ona gũkĩra kĩu kĩa mũtumia Mũsamaria. Ngĩmenya waganu wakwa nĩ wa kĩhumo, wa mũtumia Mũsamaria nĩ wa kuerera igũrũ, no nĩ wamũhonokirie. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ ena ũira wa ngoro yake, ena ũira ũrĩa Jesu areka, akĩmwĩra noguo Mwathani. No ona ngui icio wagweta nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Noguo Jesu witũ, noguo mũthamaki wa thamaki. No rĩrĩ, o nyũmba-inĩ ĩno njiarĩtwo ĩtarĩ njega, ĩtagũtĩithagia, ĩtakũgocithagia, gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa guka witũ, gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa baba witũ na mami witũ, nĩ nyonekanĩte Mwathani na nĩwe thurĩte. Bwana asifiwe sana. Na rĩu igũrũ rĩ-confirm riuge ũyũ nĩwe mũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguĩte mawĩko maku makangegia,
ngamenya nĩ ngũbuata Jesu Kristo nĩ makĩtio nĩwe ũguo na ngĩũka kũrĩ we ndiramakio nĩ kĩhumo gĩakwa ndiramakio nĩ roho ũrĩa ũnyumaga thutha ndiramakio nĩ mathĩna marĩa manyumaga thutha nĩ njũĩ wĩ Ngai najua wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Thĩno harĩ ũrĩa kũĩ na ĩna ũira kotano na Saitani akĩrũgama mbere ya mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua thĩinĩ wa Zekaria 3 nĩ hĩndĩ arenda kwambararia moko arute ũthĩnjĩri na arute igongona nakĩo Saitani gĩgateng'era tondũ gĩũkaga ta kĩrimũ akorio nĩ Ngai nĩkĩ nĩ ũyũ nĩkĩeka ũyũ nĩ mũũru ũyũ akaheana ũũru waku ũyũ ena tũkuo tũingĩ mũno twĩ magigi ũyũ ndabatiĩ gũkorwo akĩambararia moko ma ũthĩnjĩri ndabatiĩ gũkorwo akĩrathima andũ ũyũ Saitani nĩguo atariĩ na nĩ kũrĩ andũ metĩkagĩra kũhũthĩrwo nĩ ndaimono nĩ mirika gĩtaũ ũcio tigana nake ona mũtikamũthikĩrĩria na hanini mũtikamũthikĩrĩrie nĩ ngũmũhe rũgano rwake nĩ story cia mũthenya ũngĩ andũ makambia kũria tondũ nĩkĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio kũrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe ũkũgerera na nĩ ũkũhithwo nĩ thakame ya gatũrũme ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Joshua gĩthiĩ kwara mesa ya Bwana Saitani agĩũka mũrenda kwamũkĩra gĩathĩ kĩa Joshua haiya kamũhanĩte atĩa na inyuĩ kamũtiũĩ andũ you should know people. Nĩ ũira ũrĩa thĩ naguo waku no nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ tũtikinyanĩrĩte nĩ gũcaria tũracaria thĩ no ĩna ũira waku na thĩ ĩtuaga honoku hamwe na andũ ayo thĩ ĩtuaga njega hamwe na arĩa mamĩrũmagĩrĩra na ndũrona kĩndũ kĩruta gũtonywo nĩ roho wa ũthĩnjĩri Ngai na haha ũnyite wega arĩa mahunithagia mendire kũhunithia kĩoneki kĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩguo igire no ũhoro ũcio nĩguo twathomire kũrĩa Njatha-inĩ Sunday ndathomete Njatha-inĩ Sunday ngĩmera Saitani ndarĩ thoni tiga nĩ igũrũ rĩa rũgamire rĩkiuga ũyũ githĩ ti Joshua nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrahe ũhoro waguo we mũcukani nĩ ũhoro kohanaga atĩa kĩmũndũ gĩkĩ ũyũ akĩrĩ Joshua gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ nĩ kuuga atĩa kuuga gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ kũndũ kũũru kũndũ kũhiũ Ngai agakũruta agatigĩra nĩ akũruta ndũkaheo thire na araika Ngai magĩũka magĩthagathaga Joshua makĩmũhumba tũkuo twa gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Musa ng'aũkagwa akua Saitani okĩte ihenya rĩa kamũtĩ no kagahũmĩte rutĩte rũrĩmĩ ruothe ndagĩra mwĩrĩ ũyũ nĩkĩ Saitani wahũma ũũ ndagĩra mwĩrĩ ũyũ ũrĩkũ ũyũ wa Musa nĩkĩ ũyũ akĩrĩ witũ mũndũ ũyũ ti wanyu nĩ witũ ti wanyu nĩ witũ na nĩ ũĩ yarĩ mbara nditũ nĩguo nderaga kanitha wa Ngai yarĩ mbara nditũ mũno nĩ ithuĩ tũmĩhũthagia tondũ Saitani arũgamire na ũũru wa Musa kwanyu rĩ githĩ ti kuo mũhetwo maathani mũkerwo mũtikanoragane nĩ twĩrĩtwo tũtikanoragane. Mũraika wa Ngai agacokia mũndũ ũyũ kawariganĩrwo nĩ oragire mũndũ na akĩmũthika mũthanga-inĩ mũraika na nĩma na nĩguo andũ a Ngai reke aiguĩre tũratũrio nĩ mahoya tũtiratorio thĩ nĩ tũĩ
Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ rĩ kakwanyu andũ marakaraga gwitũ andũ matirakaraga, maikaraga makenete, maikaraga na ibuku rĩa Filipinya. Mũndũ ũko tararirikana we nĩ arakarire na akĩrekania maathani. Nĩkĩ ũrangiria thiĩ na mũndũ witũ? Kwanyu rĩ kaĩ andũ matathĩkaga? Mũndũ ũyũ arĩrie higa nĩ kwarĩria rĩirie kana nĩ kũgũtha. Niĩ mũyũ roiga mũndũ cira ũkĩhotanu, no mahoya Ngai mũkanie, just only that, Ngai mũkanie. Saitani akĩhũndũka aconokete na bairo ciake. Ũguo nĩguo ndaimono igũconoka. Saitani arohũndũka cira-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo na bairo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ Ngai matũragio nĩ mahoya nĩguo. No uma nĩ atĩrĩrĩ, maũru ma mũndũ ũyũ rĩ nĩ manyinyi, mawega nĩ maingĩ. Ngai mũkanie. Tũkũrũgama mahoya-inĩ na nĩ tũgũtwaranĩrio nĩ hinya wa Ngai. Na nĩkĩo twĩ mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai kania andũ aya mena tũkuo twakwa tũrĩa ndĩrehumbĩte ira. Ngai kania andũ aya mena tũkuo twakwa twĩ magigi. Fairo ĩrĩa menayo rĩ no ya ũru waku mũtheri. Fairo ĩrĩa menayo rĩ no rĩcirie nĩ makinyĩte igũrũ, no matikinyĩte. Fairo ĩrĩa menayo rĩ no ya ira rĩakwa. No ũmũthĩ kiugo kĩratwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩgwa thĩna ndacoke gũkĩra, kana hĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. No ũregire kũmĩcaria, no twamĩcaria nĩ tũkũmĩona, na nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ahiũkaga na ndatwaraga riboti yaku njega, atwaraga riboti njũru. Saitani ndarĩ thoni, ona nĩ ũkaga ũkĩruga gĩa thĩ, agĩcoka akĩoya mũgate na ũririkane wĩna thirĩ wa mũthuri ũrĩa ũikarĩte harĩa mbere ya wagwĩte mũgate na igũrũ rĩ, ũririkane wĩna gathirĩ ka Milika Gĩtaũ na Eric Maina wĩna gathirĩ kao, ũkarigwo ĩno ũcio nake ũraheherera, ũkaigua thirĩtwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Na Saitani ndakoragwo mwena wa ũrĩa, akoragwo mwena wa ũmotho. Coka akĩoya gĩkombe agĩkĩrathima. Ũririkane ndũrĩhĩte rent na nĩ mweri 10 na mũrĩhaga mweri 5. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthitũri, nĩ kĩmakia thia, kĩhana gĩcikĩ akũrũ, kĩrĩa kĩmakagia thia kũrĩa mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ũgaturia maruo kĩhoya, na rĩu Mwathani ndoka mbere yaku Ngai, ngĩkwĩra ũndirikanĩre ciana, na ũririkane mũtumia ũrĩa ũraiyĩte cuka waku nĩoka kanitha, harĩa kona-inĩ, ũrĩa werirwo nĩ aiya cuka waku rĩrĩa mwarĩ iruga gũkũ, yũrĩa harĩa mũtumia ũcio ũiyĩte cuka waku. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Ũthiaga kwambararia moko, wagĩrĩire, wagĩrĩ,
na ũrahũrĩirwo thimũ ira nĩ mamu wanyu ndũnoya, arakarĩte, ũkaigua ta ũngĩamba kuma ũkahũre thimũ. Ũguo nĩguo Saitani atariĩ na akũhehagĩrĩra mũno na wĩ mahoinĩ na wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ndathomithagia hunjia semina handũ ndarĩ, ngĩmera nĩ wega kũhoyagĩra matũ maitũ na nĩ wega gũtheragia meciria maitũ na thakame ya Jesu Kristo na matũ maitũ, nĩgetha tũiguage mũgambo wa Ngai tu. Tondũ rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ ũngĩhĩngĩcwo ũigue mũgambo wa ngoma, no ũgũithie kanitha, na kanitha ĩiyĩtwo maiyo kaũndũ kanini mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrokorwo wĩ mũtungatĩri mwaganu na kanitha ũihũrĩte ũũ, Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa Jesu ũrĩa wariũkirie Saka. Kairĩtu karĩa mũrarĩ nako gaka ona gaikara haha mbere gaka arabu ge smart. Ũmũthĩ nĩ gathera mũno. Ũkona mũhunjia makarora, ũgĩkona makarora mbĩria gwetha, ũkamenya he riboti aheo. Njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Onawe na githĩ tũgeragĩra hau. Tareke ndĩmũrie kĩũria, tondũ nĩ mwandĩkire marĩtwa mama X manyu rĩ. Bwana asifiwe sana. Your X. Hallelujah. Ithuĩ tũrakĩhonokire. Mwathani arogocwo. Haya, akĩhũthĩra Teresa Musume ndekũrakara. Teresa Musume me haha rĩrĩ harĩa Hawacira. O rĩrĩ mathiĩ kũingĩra rĩ, manyitanĩte guoko na George wake rĩ, yũyũ X wa George, ũkona mũroro ũguo, ũiguaga atĩ ũkaigua nda yagamba hua, ũgatua ndũrona, ũkanyiha. Saitani ũguo nĩguo ekaga. Aya, Mwathani arogocwo. Ndakwa example na X tondũ nĩ ũrĩ X. Amen. Na ndikuga ũrĩa ũtarĩ agĩe. Ndĩrakuonia wĩra wa mũcukani. Mwathani arogocwo. Ũkaigua mũtwe wa kaba. Ona ngĩrwo ũhoithagio hingĩte ritho rĩmwe, ndakae kuoya guoko igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wĩra wa Saitani. Ona angĩ mathiaga bata na ndoima na bata. Woi kaita gũthaitha. Woi ndũkareke agũrũke Mwathani. Woi ndũkareke agũrũke baba. Nĩ tondũ arĩ mũgũrũki nĩkĩo ndamũtigire Mwathani. Mahoya maingĩ makorwo kĩoro. We, mũtũnganĩte na X. Hallelujah. Ithuĩ ndarĩ hau listi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Nĩ nĩkĩ? Nĩ njĩra tũracaria. Kwenjokaga nyitĩte kana kau mũciarĩte nako. Wakarora ũkona kau nĩ gathirĩ matũ, kau nĩ gathirĩ. Na kena tũgĩa tũgaciuha ta baba wao gathaka biũ we kahĩ kana kairĩtu. Ũgakarora ũkona tũtũ we. Na hĩndĩ ĩyo nĩwe werwo ũhoithie kanitha. Wenda gũthondeka ndũngĩhiũka nda we, Ellen Mucene. Ndũngĩmaka. Kristo nĩ mwega. Nĩ njĩra tũracaria. Nĩ njĩra tũracaria. Mwathani arogocwo. Nĩ njĩra tũracaria ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana.
kana riri mwaikarathi mwareherwo kanyama hau na kesieragu na Josephine Wanjoya na Wanjoya ni agirĩire muno ndiramenya ũrĩa arabanga. Bwana asifiwe sana. Orire kanyama kaigirwo mũgĩtinangia rĩ ukona mũirĩtu okĩte ahũmĩte na moka mathiginĩte haha ndimenya nĩ kĩĩ tũma mũndũ athigine haha na ngoka kũgeithia mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa. Kenyume na hau tũkarĩria na hau kenyume na hau maũcio nĩmo maũndũ marĩa ũguo no ũguo andũ aya Ngai magendagĩrwo nĩ Shaitani. Tiga kũmaka nĩ njĩra tũracaria. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwanjara ũcoka akorwo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩharĩro maragia magĩitaga mata gũkũ ngũka gũkũgeithia wĩna ageni ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩu baba nĩ thĩ yatũkeimerie ũgeciria ndũkamakio nĩ gĩconoko gĩa Shaitani. Nĩ njĩra tũracaria. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Shaitani akũmakagia tũhũ. Tiga gũtindagwo makĩtio nĩ ndaimono. Tiga gũtindagwo kĩhahũkaga. Tiwe wa mbere. Joshua arathiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ. Mwathani ndanengera na kĩrĩndĩ gĩkĩ ũyũ Shaitani we Joshua nĩkĩ kata mwingi kotaralirikana harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Woi na rĩngĩ mauma igũrũ uma na anointing kaigua nĩkĩ wahuma ũguo mũtungatĩri nĩ kũrikĩra no ti kũrikĩra nĩ kũrikĩrithio we mbara icio tũgĩcionete. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakenire nĩ mũtumia ũrĩa twamũraga Saturday. Ũira ũcio wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Nĩ ndamũrwo mũthĩ na ndaitĩrĩrio maguta. No ithe wa ciana ciakwa haha na nĩ twatiganire. Na nyingatire gwake akĩnjĩra thiĩ ngarĩage kwa Ngai. Nganyuage kwa Ngai. Pastor Lucy Ngai akũrathime. Nganyuage kwa Ngai. Wanjĩrire thiĩ ngarĩage kwa Ngai nganyuage kwa Ngai. Gũkũ nĩkuo ndokire. Nĩ wakĩona ũrĩa Ngai ekĩte. Ũguo reke ndungate Ngai we. Rĩu no kwendaga kũũria kĩũria no ũrie. Wanyingatire mũthenya barigici. Ndũkwenda kĩhonoko gwaku. Kĩnjĩra thiĩ ũkahonokere nakũu. Ũkarĩage kwa Ngai. Ũkanyuage kwa Ngai. Ũkehumage kwa Ngai. Ndonaga tarĩ korasi. Wandenda tũrekodi. Ũkarĩage kwa Ngai. Ũkanyuage kwa Ngai. Haya. It is very powerful. It was very powerful. Ndarĩa marĩ kuo nĩ maiguire mũgambo ũcio. Nginya presence ya Ngai ĩkĩharũrũka gũgĩcenjia. Kanitha wothe ũgĩcenjia. Gũtirĩ njĩra Shaitani atangĩgera gũka gũgũconora rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Mũkũrane mbere no mũkũme. Bwana asifiwe sana. Tigai guoya. Wacha uoga. Watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Na ngĩra Ngai ona korwo no ndĩgĩtĩe Mwathani no ndĩtĩe nĩ tondũ waku ta Paũlũ. Woi Mwathani. Ucio roho nĩ gĩthire. Ucio nĩ roho wa gĩthire ucio. Nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩra Ngai nĩ thengi. Ũrũme ũcio nĩguo nyendaga.
niti uke ujire tere Kenya bethi ngamuthaithe urathi kumuthaithe tikire gukuyukia we ugutigwo hau gutigwo nyitete maguta na meguiteka hari uri ungi ngai ahaririirie wambe uthi ugathaithane naku ngai witu ni muigua tha ari na rithe witu na ngai witu ni mwihokeku Saitani okaga ihenya to ena fairo ya maundu maku mothe maria moru no ndari na fairo ya maundu maria mega maku iwe koragwo guoko-ini kuori uri hinya Mwathani arogocwo uguo mutigetigire ngai witu ni mwihokeku ngai witu ni muigua tha ari na rithe witu eherie roho wa guoya ona ningi atiri we ni kwira ukamera u Jehova ekuga atiri agahe mundu ngigwa thina ndacoke gukira kana ahitie njira na ndacoke kumiona Mwathani arogocwo ahitie njira na ndacoke kumiona ngai witu ni mwihokeku ngai witu ni aritha yes ni gucaria turacaria njira ino tutikinyaneire tuciarirwo waganu-ini tugakurira waganu-ini tukagimarira mehia-ini tukahikaniria waganu-ini uyu tugaciarira ciana citu waganu-ini uyu ni njira turacaria Bwana asifiwe sana ni njira turacaria haleluya he mundu ngigwa thi na ndacoke gukira kana hitie njira na ndacoke kumiona we ni wihariirie kuona njira ni wihariirie kuona njira ari na rithe witu ndutige gutura na maithori make handurekie kieha ta nguo ndembukangu ucarie njira na ni ukumiona noguo Mwathani yes noguo Mwathani ni waria ma uhoro wa kihumo giakwa ria ndari no ona ngui ni iriaga roiteki metha-ini ya mwene cio ona Isiraeli guothe ndie ndona gwitikia kunene u Mwathani arogocwo ona Isiraeli guothe ndie ndona gwitikia kunene u iganoi ni wega no tugi wa Ngai na mugie na witikio iganoi ni utugi wa Ngai giki kiugo ni kioi gukuma ni kioi kuheherera ni kioi kuguthukira ni kioi kuhihinya na nikio tukinyite hatukinyite Mwathani arogocwo ithuĩ tukurumirira Jesu Kristo uria tatoragio uria turite atoranĩtie Mwathani arogocwo muno Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha Ngai witũ arotuhotanĩra hĩndĩ ĩmwe nyendetirwo handũ ngamũrane ngira Ngai nĩngwenda uhe direction ya kĩamũro gĩkĩ na Ngai akĩnjĩra mũthenya ũcio takinyĩte nĩngũgũkonfamĩra mũthenya ũtigĩtie thikũ 4 ngira Ngai ndũrĩ ũraria na no njetereire ngĩrwo gĩthirĩ eterera gũgĩkia mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 8 cia ũtukũ na nĩtuokagĩra ndware Reverend wĩra kũrĩa arutaga kĩndũ thaa 7 ona thaa 7 ndĩarĩ nginyi
yarĩ nginya na kĩndũ ndagĩka 5 tukĩigua ngengere na gate tukiuma rĩ ngĩkiuma nigetha tondũ mũhũrĩre wa ngengere nĩ kũrĩ ũngĩ na tũraigua ngari ĩregarũra ũkaigua nĩ ta mũndũ mũteng'eri. Tukiuma rĩ mũtumia okire na kamico gatheri na night dress ahũrĩtwo nĩ mũthuri akarorana hamwe arĩa maramũrwo Saturday. Rĩu kanjĩragia atĩ nĩ kwamba kũhorera, Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo ngwendaga wone. Andũ aya nĩ akwa no nĩ magĩte ũmenyo amba ũrute wĩra ũyũ ũgĩcoka gũthiĩ gũitanĩria maguta. Niĩ ndamakire na kĩamũro nĩ gĩa Saturday no nĩ Thursday gũgĩkia Thursday rũcinĩ ũguo nĩ Thursday thaa 7 cia ũtukũ, Friday na Saturday na nĩ gwĩtane. Nĩ tũgeraga kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Mwathani arogocwo. Ikara hau twambe tũthiĩ wĩra, twambe tũkome mũikare hau twambe tũthiĩ wĩra. Mwarĩ wa ithe witũ athiĩ ahunjie tũcoke tũke. Tondũ rĩrĩ ũyũ ũngĩ bĩbaũ ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Tũkuo twĩ magigi tũka ndagĩka ya mũico. Tũgĩgĩthiĩ wĩra tũgĩcoka ona tũtiaikarire ndagĩka, by 6:15 nĩ twacokete nĩ ũndũ wa kwamba kũhoria mwaki ũrĩa wĩku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ mbara no ciagĩthirire. No reke ngwĩre gũtirĩ wĩra ũngenagia ta wĩra ũyũ na ti mũritũ. Nĩwe wonaga wĩ mũritũ, wona wĩ mũritũ to ti waku. Niĩ ũngenagia tondũ ngorwo ndĩ wabici-inĩ yakwa, tondũ wĩra ũcio ũngĩaga gũkorwo hana ũguo niĩ ndingĩtarĩrwo mũcara nĩ ũrĩa wanjĩtire. Rĩu ngenaga mũno. Bwana asifiwe sana. Wa mbere Ngai nĩ aigua mahoya mũrĩa ndĩrahoyaga ũkamenya tũrĩ o hamwe Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũritũhaga no therĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo twarĩ na Samueli mokaga ihenya ũyũ ũkera Ngai thengio nĩ kũhe wĩra. Nĩ nyamba gũcokia Ngai ngatho, nĩ thengio Mwathani nĩ kũhe wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku, nĩ wona nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ payroll-inĩ yaku. Ingĩaga wĩra citangĩkĩrĩhwo ndingĩona gĩa kũrĩa na ndingĩona gĩa kũnyua. Nĩ njĩke atĩa githĩ ti ndungata ũrĩa wanjĩtire nigetha nyoneka. We ũngĩaga kũroka wĩra gwaku no ũrĩhwo, ndwage gũthiĩ wone ũkĩbutwo. Kwanja ta rĩu mũrethwo na kĩrĩa, mũrethwo na toci mũthenya arĩa matathecetwo na Ngai amũhithe mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩona mbara nĩ ciaritũha mũno nĩ menyaga ndĩ wĩra. Niko kazi, niko job. Thengio Mwathani. Ngwambĩrĩria ha ũkĩingĩra wabici githĩ ndwambaga kũhoya? Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ ngoragwo ndĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩ yakwa na ngoragwo ndĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩnjagĩrĩire na ĩngenagia. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mũndũ oka na ũndũ mũritũ akarĩra ngenaga. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe wĩra ũngĩ.
wa mutumia utarani na maithori to ni njui uria njitikitie ni wari hotana na riu ukiria kinjira reke ndikie kurira ngimwira ona nguguikaria pio urire no ni tutikurira nawe Reverend Rachel ni uriraga nao ijikara hau nyometio thi njikiraga sura ya kazi arabu ugikwate wa lule ndagaci ate nigukurĩrithia niĩ nĩ ndĩrakĩrĩra na ndirĩ ruo ndĩrakĩrĩra thĩinĩ wa ruo mwathani arogocwo ngagĩgũthikĩrĩria ngagũthikĩrĩria Bwana asifiwe sana no Ngai nĩ arekaga wone njĩra nĩ njĩra tũracaria Bwana asifiwe sana nĩ njĩra ũracaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno haleluya ketwambe tũheo rwĩmbo Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte
mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Ĩkonyi kũngĩingĩra mĩkora-rĩ kana kũngĩingĩrire mĩkora-rĩ ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga mbu mũno rĩ ũngĩũrĩra kũ? Ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga woi nĩmekũnjũraga wone baba wanyu ũrĩa arĩrire na ũrĩoigire mbu atĩ nĩ aroiga mbu kwĩ mamu wanyu ithuĩ ndũkuona ta mwathira inyuothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jerusalemu nĩgetha yohorirwo Jesũ atarĩ mwambe mũtharaba-inĩ na yohorirwo nĩ maithori marĩa arĩrĩire kĩhingo-inĩ arĩrũthĩrĩria ũguo akĩrĩrĩra akiuga we Jerusalemu Jerusalemu o we ũragaga anabii nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũũra Mwathani arogocwo mũno. Maithori toko maitĩkire magĩthira toko maitĩkaga tene maitĩkire tene tino ũkĩũrĩrĩa ũkore no gacaindĩrani ona ngoragwo rĩngĩ ngĩrĩa gathwiti hau kana kamũthigwiti kana rĩngĩ akorwo ngĩnyuĩra tũmaĩ ngũthikĩrĩirie nayo njĩra rĩ nĩ ũkũmĩona. Ndũngĩkwo matharaũ nĩ maithori tondũ ũngĩaga kũrĩra ũndũ ũcio naguo ndũthiraga. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu akarĩra akarĩkia akaria akĩrĩraga agacoka akahona mathaa merĩ kamwĩra reke tũhoe nĩgetha Ngai eke ũndũ ũkaigua gamba nĩ ndaigua ũndũ ũcio nĩ wathira. Na nĩkĩo itendaga kuona andũ makĩria merĩ mũthenya tondũ ti biacara ĩho nĩgetha ũkahe mũndũ time yake enough ya kwaria. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo baba wanyu akĩrĩra oigĩte mbu ũngĩona andũ ũngĩenda kuona maithori ma baba wanyu ũngĩona nĩ hĩndĩ mwathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona we ndũngĩenda baba ũrarĩra nĩ ona ndingĩenda baba ũrarĩra ai baba mũrĩri asa he maithori marĩa maitagwo makũrĩrĩra itũũra makũrĩrĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Niĩ ndĩkoragwo njitĩte makwa mbere
uguo gĩũka gũita maku makoragwo ũkoragwo wĩ mũhonu, ũkoragwo wĩ muohore, tondũ nĩ ũgĩũkire gũcaria njĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ mwangenia. Ũguo ma nĩguo mũnjukaga Mwathani wa Isiraeli. Ndĩ haha, itakĩrĩ ho. Eko ndĩ haha na nĩ ndorete. Na kwanja na ũĩ, nĩ kwandĩka. Na nĩ mũĩ ũrĩa Ngai witũ atĩĩte maandĩko. Ngai atĩĩte maandĩko tondũ nake nĩ mwandĩki. Ngai nĩ mwandĩki. Mwathani arogocwo. No tũkĩrĩ o ũrutani-inĩ na no gũkĩaria tũrakĩaria. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Haleluya. Ndĩrarora ngona mathaa maitũ no mathiĩte wega, na Ngai no atũhotanĩire, na Ngai nĩ atũmenyereire. Tareke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 5 ona okorwo tũtikwaria mũno. Na nĩ mwangenia mũno. Na ithe mũtiagĩcokerio Stephen Muguti. Ũngĩona mũthuri akĩrĩra, we ũngĩthiĩ ihenya. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũũre mahutatĩire tene na tene? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũtirĩ mbara gũkũ. Nĩ twaragia tondũ tũrĩ arata Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroria atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũũre mahutatĩire tene na tene? Matũire o marũmĩtie maheni, makarega kũhũgũkĩra. Gĩkĩ tũtingĩaria ũmũthĩ, tondũ nĩ kĩarie na njĩra ciakĩo, na nĩ twarĩkanĩire tũtigage ihenya. Tũtuoneke atĩ anga nĩ twathoma verses nyingĩ, scripture nyingĩ, chapter nyingĩ. Mwathani arogocwo. Kĩũria gĩkĩ tũgũgĩcokia atĩa? Tũhutatĩire Ngai wa Isiraeli nĩkĩ? Nĩ ũĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahutatĩre Ngai nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno: kũhũna. Kũhũna, reke ngwĩre. Kũhũna. Hũni. Waigua mũgĩkũyũ akiuga hũniĩ njacĩ rĩ? Hũniĩ njacĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiaga na Reverend Lecho rĩngĩ kuona andũ. Akuaga ngacibũ inya. Mũrehi riboti mũkĩgũcaria njĩra ena igĩrĩ rĩ, Wangari wakwa akoragwo na inya. Ambĩrĩria kũrĩra ngagĩkwo. Agakũrĩrithia, na nĩwamenya rũgendo-inĩ nĩ rwendaga mũndũ ũcio wa gũkũrĩrithia. Nĩwe maandĩko moigĩte tũrĩre na arĩa mararĩra, na ithuĩ twĩciragia o ũhoro wa gĩkuũ. Ta wĩcirie kiugo kĩu na njĩra cia mĩthemba yothe, dimension cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gwĩra andũ karũgamie handũ hamwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ruo rwa ciana. Mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ruo rwa mũthuri. Mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Mũtumia wakwa we maithori maingĩ, na atua gũtheka, nĩ nathekaga rĩngĩ ngarigwo atĩ na ndũngiuga nĩ arĩraga. Na icio nĩ njuku, na tondũ nĩguo inyuĩ maũndũ mangĩ mũgatiganaga namo. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega no tugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, nayo ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Iganoi nĩ wega no tugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Itha cia Ngai iromũikũrũkĩrĩra na iromũkinyĩrĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũtongorio nĩ Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai. Bye bye, ndĩmũtige kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. God bless you. Okay.